Huyo mama ako sawa, si sawa? Ako sawa hata vile alivyo, akipinduka mnafurahi siku zote. Wapi vikelekele ya huyu mama? Mĩario ĩna magigi na nginyenge ya thoni nĩyo ĩkoretwo ĩkĩhurutirwo kĩharo-inĩ gĩa ũteti na ĩkoimagario nĩ ciĩko ciĩna magigi cihana tarĩ cia kũnyararithia atongoria atumia. Huyu mama akiwa kwa kitandani si unalala kabisa Utaamuka kesho ingine, sio? Atoshi. Hiyo ndio mambo tunataka kusema. Airĩtu na atumia arĩa marenda iturwa cia ũteti maroiga atĩ mũtukanio wa maũndũ maya nĩ wambĩrĩria gũtũma kĩhĩtahĩtano gĩa gwetha iturwa kĩhana tarĩ ndumo ya waganu. Na nĩ ũrakora nginya twathi ku approach arume moke matũteithĩrĩrie siasa by the virtue of arĩa meitĩni already nĩ maheanĩte perception ati atumia arĩa othe mekaga siasa niguo mendaga nĩ marambia gũkũria ni ũranjokeria ngatho atia. Wakeri nĩ ũrakora ati o hĩndĩ ciothe warũgama ta mũtumia, especially ni ta rĩu as a young woman who is not married, the moment urenda gũthiĩ into your personal life, your peers and people around you nĩ maraigua ta for you you are destined to just do politics. Makorata utangihota kũrũgamia kĩhiko tondũ nĩ mararigwo rĩu rĩ ũkũhota atĩa kũrũgamia kĩhiko na trans station icio mathiũka thĩinĩ wa public. Na ũgakora maũndũ nyũmba athuri nĩ mararega tuingĩre siasa nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. Wanasema hii ni mambo gani tunaenda kufanya. It is very disrespectful. Arĩa metĩkĩtie atĩ no ũhũre ũteti no thingate ũthingu wa mwĩrĩ maroiga atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrahingĩrĩria njata cia atongoria aingĩ na rĩu handũ ha kũhanyũkia ũteti marahũndũkĩra mawĩra mangĩ. Angĩkorwo atumia arĩa meho and they have been there for a very long time matironio the respect that they deserve, then nĩkĩ kĩngĩtũma niĩ ngakorwo ndĩ different. Koguo niĩ kĩrĩa kĩrandura ta mũndũ ũrĩa ũrerwo nĩ atĩ one day I'll get there and I wouldn't want whatever is happening to happen to me. Kiu nikio kiradura. Eunice Mũrĩithi kana Mama Soko nĩ MCA wa tene kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ ataũkĩirwo wega ũrĩa kwĩneana kwa atumia ũteti-inĩ gũcũngagĩrĩria mahũthĩrwo ũru. Mama Soko aroiga atĩ kĩrĩa athomete nĩ atĩ maũndũ maya matiambagĩrĩria na ũrikĩru, ĩndĩ no tũũndũ twambagĩrĩria na itherũ rĩa gũkuruhania maũndũ maingĩ ma ũteti na ciĩko cia kuonana kĩmwĩrĩ, kũringa itherũ kĩuga kĩa mũtumia, no na rĩngĩ kũmera mathiũrũrũke kĩng'ang'ainĩ na mũthia-inĩ itherũ rĩkarĩkĩrĩra na mũthiũrũrũko wa kwagĩrwo gĩtĩo. Acha niite mama ameumbika akalelewa huko Chaluoni, ako na mwili sawasawa, anatafuta mwanaume huku Soi, na vijana nimeona wamejitokeza wengi. Sasa kazi yenu ni simu. Atongoria nĩtamathũkĩte hakiri handũ tondũ warora maraiga atĩ ciana nĩ kũrerwo citareretwo wega, and in any case nĩo mareka mĩtugo ĩrĩa ĩtarĩ mĩega. Wa mbere tugaga atĩrĩrĩ, man kisi man kidu. Arĩa meiturwo-inĩ kahinda-inĩ gaka rĩu merĩtwo atĩ nĩo mena ũigĩrĩrĩki wa kũgitĩra itĩo cia atumia ũteti-inĩ na njĩra ya gũthima mĩario yao na gũtĩithia mĩĩrĩ na ciĩko ciao. No marathingatwo monanie ũgima na ũhoti wa atumia mangĩheo iturwa cia ũtongoria nĩguo mũingĩ wĩtĩkĩre kũmathukĩra iturwa nyingaingĩ cia ũteti thikũ cigũka. Nĩaratũma niĩ ndĩ mũirĩtu mũnini ũrambĩrĩria siasa ndathi metha-inĩ rĩ already nĩ asetile the bar extremely low. Koguo ni ndathi kũmĩrehe the bar on top where my dignity is, nĩ ngũthinĩkanio, nĩ ngwĩrwo ndiramenya ũrĩa siasa ciĩkagwo, ona nĩ ngũ miss out opportunities tondũ the bar has been set very low for our young women. Na also nĩ ũrakora atĩ utterances icio nĩ ciratũma nginya wathi kũhoya gĩtĩta kĩa women rep kĩrĩa hoyaga thĩinĩ wa Nyandarua andũ makauga hatirĩ bata wa gĩtĩta kĩu tondũ gĩkorwo totoria wahirwo na mĩaka 24 na akĩrarũgama akĩaria mĩario teyo rĩ andũ a Kenya nĩ maraigua nĩ manogetio nĩ itĩ cia atumia. As a young person who wants to get into the political space but still has dignity, ukarigua kaundu kau kena hinya muno no ũngĩthiĩ kũrũgama mbere ya andũ no hote kũmarĩria rĩ makuona aca unocio akoragwo hau tondũ nĩ arakoma na andũ arĩa mehau gabere. Koguo niĩ sexualization ya political, it's something that I want to condemn. Na ti sexualization etheri disrespect of women in politics in general. Can we emulate? Can we also change things we are hearing
on the screens from the women. We want that flow of the Phoebe CEO, women of absolute integrity and the way they handle themselves. Would love to see that continue with our women. Aria me iturwa-ini marathukirwo wĩigĩrĩrĩki ũyũ wothe wa kũgitĩra itĩo cia atumia ũtongoria-inĩ tondũ arĩa marĩ mbere yao mekuire na njĩra ĩtacambicũrire kĩũga kĩa ũtongoria wa mũtumia. Mbica ya hinya wa ũtongoria wa atumia nĩyo kahinda-inĩ gaka marorio marĩmĩre tondũ mũtongoria no emathĩre ngumo atekwaũrwo kana kwaũra na nguo hitho-inĩ kana kĩng'ang'ainĩ ta mũtigairĩ ndagĩtarĩ Phoebe Acio, Martha Karũa, Beth Mugo, Betty Tet, Margaret Kenyatta, Naomi Shaban, Wangari Maathai, Chelagat Mutai, gatagatĩ-inĩ ka angĩ aingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.